Rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra makĩria ma Akenya milioni 4 thĩinĩ wa kaunti 30. Aikari a Garsen kaunti-inĩ ya Tana River nĩ matarĩirie ũrĩa marendia mahiũ mao hathara nĩguo gwĩthema ũgwati wa kũũrwo nĩ kĩrĩa kĩnini matigarĩtie. Hali ukame hapa ni zaidi sana, watu wameathirika, mbuzi zimekufa, ng'ombe zimekufa. Hali kwa ufupi, hali ni mbaya sana hapa area yetu. Ni karibu wote ndio wameathirika, manake yule alikuwa na mbuzi sasa hana mbuzi, yule alikuwa na ng'ombe sasa hana ng'ombe. Kwa mfugo kwa sasa pengine kama kondoo kama mbuzi ukiwa unapeleka mbeleni unapata kama 1500 1400, sasa unaambiwa 1500 2000. Unaona kama ni ng'ombe hata zingine ni ngoroa unaambiwa hii hata haifai. Arĩa matafanĩtie mũtaratara wa ũheani wa irio cia ũteithio maugĩte atĩ ũteithio ũyũ maheanĩte nĩ gĩcunjĩ kĩnini harĩ kũrũa na ng'aragu ĩno, amu namba ĩno no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga gwa kahinda, na ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 na atumia arĩa mohete nda makĩrĩkana kũhotwo makĩria. The biggest problems that they are having here is a lack of food or insufficient food. There is insufficient water. We have records of very many water sources that have dried, so people have to walk longer distances to go and fetch water. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie thikũ nini thutha wa president na mũnini wake gũikia na kũrĩ Akenya na kambuni cia andũ kĩũmbe kwĩyumĩria kũheana irio cia ũteithio kũrĩ Akenya arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu ĩno nĩguo gwĩtiria mahinda maya maritũ. Naomba pia kama kuna watu wengine ambao donors wang'ang'ane sana waweze kujua kwamba wananchi wa huku chini wanaumia. Ndio maana it is very okay to come and donate your money so that we can help these people. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabura.